wa muziki brother Ndongoro Gaithania we mwega mwiroreri na kahinda-inĩ gaka nĩtũkwenda kũgoca Jesũ twendete mũno tũmũgoce na nyĩmbo kĩmurutio tũmũgoce na kĩgoco kĩrĩa gĩtagwo kĩgoco kĩmurutio na tondũ Biblia nĩrauga wega atĩ Jesũ Ngai aikaraga ũgoco-inĩ wa andũ ake rekei athikĩrĩria tũthiĩ mbere ya Ngai Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega nĩmũthikĩrĩria tondũ Ngai witũ mwana tũgĩkũgoca twĩ hamwe Mwathani nĩ ũgũikũrũka na nĩ ũgũkorwo wĩ wa guest of honor nĩ ũgũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo Mwathani harĩ ũgoci ũyũ Ngai witũ tondũ ũgoci nĩcio irio ciaku Mwathani Baba witũ twakwambararia na Ngai witũ nĩ twagũkumia nĩ wega tondũ Mwathani nyĩmbo ici tũkũina nĩ nyĩmbo cirĩ na roho waku cirĩ na hinya waku Mwathani ona mũthikĩrĩria wĩ harĩa Ngai witũ ũkũina hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai witũ nĩ gũtũharũrũkĩra na nĩ gũtũrathima hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo nĩtwahona twetĩkia Amen. Yes,
gĩũka Jesũ atũkata mũbĩndĩ mwana gĩũka Amuthikiriria uyu ni mutungatiri Haruni Mwangi ni ndoka ringi nigetha tugwatanire kiugo kia Ngai ni kumucokeria ngatho inyuothe aria murandumagira ndumiriri kuma ndaheana kihunjio giakwa na githungu muthenya wa Jumatatu to ndirahunjia maita meri hari wiki ni ndirahunjia Jumatatu na ngahunjia muthenya wa umuthi wa Friday na ni ndiranyita ndumiriri nyingi andu makinjira ni magia na mwihoko mweru age makinjira ati ni mena hinya wa gweterera rucio ni mane turathi na mbere tukihoyaga tondu ni turamenya ati hinya witu umaga kwi Ngai. We are connected to the source na source witu ni Ngai. Riu muthikire ngwa tuhoye nigetha tuigue kiugo kio mothe. Kiugo kio mothe ni kiega muno kiretwo ndiragitana githungu the best option na Ngai witu akurathime. Papa thini wari twa Yesu Kristo ni ndahoyera muthikiriria mwathani Ngai witu agithikiriria kiugo giki kiega mwathani kiaritio ni Luka 10:38 ni tuwe Ngai witu mwathani kiugo giki ni gigutwaramira mahinda maya marito maria twi thiini wamo mahinda tutari twamona mwathani Ngai witu ni mahinda urehete nigetha tuhote kinya kuoya maundu na njira njeru tutari twamoya thiini wa mwathani Ngai witu ni wega mwathani ni ndahoya kiugo giki tumurikire maguru maitu gituike tawa wa gututongoria hindi no mwathani turagerera mahinda maya thiini wa Yesu Kristo twahora na twetikia muthikiriria ni ndakugwata ugeni neke tuthome kiugo kia Ngai tondu ni ndirenda thiini wa kahinda gatari karaihu tuko turikitie thiini wa Luka 10:38 ni hari rugano ruheanitwo rwa Bethany family. Bethany family reke demo introduce kuri members a family no ni kuri na mundu gwitwo Maritha na mwari wa nyina gwitwo Mary na mena muru wa nyina ugwitwo Lazaro uria wariukirio ni muhe wega. Family no ni family Jesu endete muno tondu ni ikarangaga ena rutu wake
akahota nyahinguragirwo murango wa nyumba yao ndo ni athiaga akaikira o hindi ciothe muno gwa gathambio maguru akagĩa na ihinda rĩa kũhurũka agakinyua gacai na yari family endete na ni mamwendete tondu na Biblia ni ragĩtwĩra thĩinĩ wa verse 39 atĩ nĩ mendetwo nĩ Jesu muno. No rĩu kahinda gaka harĩa ndĩrenda to concentrate mũthikĩrĩria ni Luke 10 verse 41 iraugo ni Jesu arire Maritha kimwati Maritha ni utangikaga ni maundu maingi no hari undu mwe ndĩrenda ũmenye hari undu ucio umwe ndĩrenda ũmenye Mary ni athurĩire undu ũrĩa mwega o ucio atangĩturio ni mundu na gĩthũngũ yugĩte atĩrĩrĩ Jesus answered and said unto her, Mother Martha, you are worried by many things, but there's one needful thing that you need to do. Mary has chosen what is good. Mary has chosen what is good, that which cannot be taken away from her. Bwana asifiwe. Mulata muthikĩrĩria nĩ kwenda twarie ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno tũngĩthurĩra kana na njĩra nguhĩ na gĩthũngũ the best option. Nĩ nyonaga signboard cia Safaricom ciandĩkĩtwo the better option na gwĩciria nĩ moya atĩ wega nĩ twĩthuragĩra nĩ tũgĩaga na ihinda rĩa gwĩthurĩra ũndũ mwega na rĩu magakiuga atĩrĩrĩ ũgĩthura rĩrĩ ũgĩthura kambuni ĩno neno haha hena option njega na gwĩciria mũndũ ũrĩa wokire na option ĩyo nĩ njega nĩ mũndũ wecirangĩtie ageciria wega na clear mind atĩ ũgĩthura tũthure. Hallelujah. Leo Jesu haha ni aragia ũhoro wa gũtangĩka kwa Maritha tondu Maritha ageni nĩ mokire nĩ aingĩ na nĩ wocio nĩ arakĩruga kĩrĩa arakĩruga indo imwe no ko nĩ iracura na gũgĩkinya ihinda Maritha akĩona wĩra ũcio tomũingĩhĩire mũno nake sister yake arĩ o harĩa magũrũ-inĩ ma Jesu azumbaĩire ho hau nĩ watereire network kana nĩ gũgĩte mbaũ atereire harĩa magũrũ-inĩ ma Jesu areciria ũhoro wa Jesu. The attention is on Jesus. Maritha akarigwo atĩrĩrĩ rĩu mwarĩ wa maitũ rĩ nĩkĩ kĩratũma age gwĩciria ũhoro wa irio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ priority ĩrĩa nene haha ti Jesu agĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩciria ũhoro wa irio acoke ecirie ũhoro wa Jesu. Na rĩu rĩrĩa ndĩrageragia gwĩciria topic ingĩhe message ĩno yakwa ũndũ nĩ ndĩraheirwo revelation nĩ Roho Mũtheru wanjĩra atĩ ona message ĩno no ĩtwo atĩ stop lashing and rest. Hallelujah. Stop lashing and rest. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ kaĩ gũkinyĩte ihinda ona ithuĩ ahunjia tũgakorwo twĩ very busy serving Jesus. Ona nĩkoragwo ndĩ busy ngora mũthenya wa kiumia nĩ thiaga kũhunjia kũrĩa njera Nyandarua GK prison na ngakĩruta wĩra mũnene mũno na ngagĩthithina ti gũkorwo I have been busy like Martha serving Jesus na ngaga kĩndũ gĩtagwo refocusing on the attention of Jesus kana na Gĩkũyũ ngaga hihi ũndũ ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ wĩ haha atĩ attention yakwa kaĩtarĩ kũrĩ Jesu kuri maundu maria maingĩhĩte ma gũtungata Jesu. Now it is a very thin line muthikĩrĩria, a very thin line between serving Jesus and having attention of Jesus. Na nĩkĩo haha Jesu arera Maritha atĩrĩrĩ nĩ ũtangĩkaga nĩ maũndũ maingĩ. Na haha ngeyũria atĩrĩrĩ kaĩ ona ithuĩ ahunjia tũtangĩkaga nĩ maũndũ maingĩ tũgĩtungata Ngai no tũtangĩka nĩ maũndũ maingĩ ma gũtungata Ngai. Attention itũ yage gũkorwo harĩ Jesu ĩkorwo harĩ service. No ũndũ ũyũ ndĩraigua ũkĩnjarĩria na njĩra nene mũno no kĩnenehera tondu it is a very thin line between gũserve Ngai na kũgĩa na attention na Jesu. Tondu rĩrĩ ũngĩrora werĩ ona we mũthikĩrĩria na ũrore wega kinĩ rĩrĩ na wĩcirie ũhoro ũyũ wega Maritha eti kaũndũ kegekaga nĩ kega we andũ makĩrĩne gĩa gũkĩrĩa andũ makĩhũne makĩnyue magĩe na ihinda rĩega no rĩrĩ arerwo atĩrĩ nĩ Jesu Maritha nĩ ũtangĩkaga nĩ maũndũ maingĩ koguo rĩ
kuri hindi tungitangika ona ithua hunjia na Haroni Mwangi ari reverendi wa Roko Church atangike ni maundu maingi ma kuhunjia na amisi kaundu kamwe karetwo gwikira attention gwikira attention hari Jesu, having attention on Jesus. Mother, thou art careful and troubled about many things, but one thing is needful. Na haha gakirwo atiriri mundu gwitwo Maritha ni hari undu umwe, na haha nguga atiriri undu umwe ni kuga atiriri ni hari maundu maingi ungethura magwika, no ni hari undu umwe wagiriire, no ucio niguo ndireta the best option, undu uria mwega gukira maundu mothe, tondu riria ngwiciria riothe tukugia no horo wa choice. We must choose prioritizing on the best. Kaha turauga atiriri no nginya wikire undu uria wa bata kibao mbere, undu uria wa bata ukorwo niguo wigite kia mbere, na maya mangi matari bata na niguo nyonaga ona twanaigua andu makirwo ati ungitua guthura undu wa gwika amba wamberirie na the basics ucokerere icio ingi luxury icio kagethutha. Koguo ri one thing is needful ugithura maundu ma gwika gucokie hari miri ni athureire undu uria mwega uria atangetunywo ni mundu, ethureire undu uria mwega. Koguo ri ni hari undu utangetunywo ni mundu, no twike ngoro yaku no igie no horo wa gutangika muno na wage thayo ni uria ugeire na wira muingi ona kinya wa gutungata Ngai, no riri attention yaku ikorwo hari utungata na yage gukorwo hari Jesu. Hau ndiroka ngiuga atiri Ngai no andu tondu hindi o Jesu akifundire ni undu uyu ari thini wa living room sitting room teno di na iwothe kinya hunjia ithuothe twiritwo go to the sitting room ikarai hau mwana nageria na aria meriko hau naho ndirauga atiriri haya ne tokwaraniria na aria meriko toria Jesu na Maritha na Mary makiaranageria kuma kitchen to the sitting room. Koguo tungicokio haria sitting room ne baraginyo, yes ne baraginyo ya kumenya uria twagiriirwo undu uria wi bata makiria. Ndirokagira Ngai Mwathani ni ndomenya undu uria wina bata makiria, tondu 42 niwe kuite Buritala. That one thing is needful. Hari undu mwe twagiriirwo ni gwithurira undu uria wa guthura undu uria mwega hari macio maingi, na gwithurira undu uria mwega hari macio maingi ni atia ni gwithurira kugia na attention hari Jesu. When God is your focus, you will serve better. Na hau ne hodira onire uhoro uyu wa quarantine ukijenjia nie hana Reverend Harun. Ni ndi Reverend Harun ni ndiracenjio ni quarantine na Ngai witu ni wega tondu okorwo hihi ndatarere ya isolation ni retiokire na okorwo ndingamenyire guthura the better, that best, not just even the better, the best option. Tugeri mwe no okorwo de so busy serving, no focus yakwa ikorwo hari service yage gukorwo hari Jesu. Jesu arenda niguo arandirikanirie arenda njokerere uhoro wa kumwiciria, njokerere uhoro wa kufocus nake, njokerere hari maundu maria mefata, njokerere maundu maria mefata thini wa hura baru cia kumagara gucoka gothie wera ona ni ndutanaga music na drama na maundu make maingi. Ndirero coka sitting room coka sitting room na kehujio hau coka sitting room mwana ndiria na aria meko kitchen. There is a needful thing, focusing. Na kiugo focus modikiririo, kiugo focus ni kiugo kehinya muno, kiugo kiretwo attention. Tondu Mary kiriekaga aiguaga Jesu akirekia bothi akoiga hau neho no gukorwo riria tugusafu muno tugasafu
No, we focus on how busy we are. And sometimes we put value on how busy we are. Hi, hello. I'm very busy. We so valuable. Neoria we busy. Tio koroni tamuhujia. Ogo tore vele di haro ni mwagi. Nidira kiwete busy mono na getua how valuable I am. Modo afata muno. Nyodo how busy I am. Course. Gesafu no. Na don't guide asaf. No he. Woi gai witu adai. No he. Dera gai hida. Na gai. Hida ya focus na gai. Hida ya meditate na gai. Just wala jira. Stop lashing at the rest on me. Stop lashing at the rest here at my feet. At my feet is the most high place. Oh my God, I love that song. There's a song that says, down at your feet, O Lord, is the most high place. Down at your feet. It is the most high place. Now, twagiriwo neko korotwe na attention inene na gai muthikiriria leke tuwe urie ihinda riri ria quarantine na isolation rira tucenjia atia ona ti uhoro na uria kurathie na mbere ta atiriri tukuma ihinda riri tutari atia tukuma ihinda riri ria isolation tuhana atia we have been busy serving, but our attention has been on the small things. Some other things that even worry us. Do you know when you rest in Jesus, there is no more worry? Hallelujah! When you rest, when your attention, when your focus is on Jesus, there is no more worry. Ganadione kiugo focus kediri kanagia na nikorekia ndirarekia uria kinya twira go horo wa deri yake focus cafe ya kare haria ikore ndege kaba igere ndege ugaca kunyita deri kirora ritho kuona ekuonete cafe ni undu wa kiugo focus nyonaga kuria tugithomithia tondu ni mwarimu ne hale tunyamu tutago lenses tuhuthagirwo ni physics kere kerio hado na riwa ne gacinaga iratathi unge focus ni hari hinya focus ni hari energy hari focus ni hari hinya lekyo gukoro tuhetwo mahinda maya we change our focus, we prioritize again our focus. Nikyo ni ndirera Ngai mwathani leke ihinda riri I become like Mary, whose all attention was on Jesus. Leke muthikiriria ngohoere na ndihoere Fafa thini wa ritwa ria Jesu Kristo ihinda riri ria quarantine and isolation leke mwathani Ngai witu letucenjie. Probably God, we have been so busy serving without giving attention to you. Help us to know the best option. This is the best option that we shall follow. The best option that Mary chose. And you said she has chosen the good part. And then you said it will never be taken away from her. So, God, help us that we may have the valuables, the ones that can never be taken away from us. In Jesus' name we pray. Amen. Till we see one another on Monday. God bless you. Wauhono kanyo waku nejiwete uyewe ukweda jeke ujeriado ohono mwega wauhono